mono ni guikarania na ithwe thini wa tabarira ya kimuri no marathi na mbere na kuga DNA na ni tukumithie riu kwa riu ni tuguthi mutungate Timothy auga ni kuri ha DNA tondu onake ndangitikira kithomo ona no twethe ni turi marigitari aitu ha ni undu wa kuheria uici Dr. Kenodia na Dr. Gigi na Dr. Kife as your macro magespia head anyway to gikiria ni tukuritie ukirora na maitho riu ma mchanganuzi na ukirora na maitho ma utwikati ni uheto kanya kauga ukoro wina ado meruguru waku na ado gikundi kinene muno mwina kio mukiaria nao ria muraria nao tondu mugisemana ngagia marauga atia meciria ma Wanjiku uria uheanaga kura uria president araugire inywe ni inywe mwaheire kura aya angi ni kagoti gakwa macuhiriire marauga atia Number one, ngomba gucokia kiuria kia haria mbere tondu with all respect to his excellency the deputy president na ni ndimwendete muno na nioi ni murata wakwa personally na no nyende agathamaka bururi uriku ni ngiurio no riria turari kimuri haha last week ni ndaugire atiriri he hindi imwe Saulu atengerire muno kuruta igongona akiaga gweterera u Samueli niwe warutaga magongona na riria atengerire uguo ri athire akioya nguo ya igongona ya Samueli agitia mburi na rohio agithinja agikata agithinja we mwenyewe na arathiĩ mbara-inĩ ndũngĩrutĩra igongona na nowe ũrathiĩ kĩ mbara-inĩ mbara ya Ngai na Saulu yaumire ha hau kwaga gweterera na ngĩmera niĩ no ndĩmorie tondũ nĩ arata aitũ rekei tweterere Samueli tondũ Samueli no arĩ ũka Kenya nĩ kũrĩ Samueli Samueli ĩkuo na nĩho ndĩrenda gũthiĩ tondũ nĩ ekũnjũrĩtie ũhoro wa igũrũ rĩrauga ndĩmere atĩrĩrĩ nĩ tũĩ Samueli arĩ o ha onokorwo nĩ acereirwo rĩ mũrutwo igongona nou no Samueli na nĩ arĩ ũka kũruta kĩ igongona no rĩu mũthiĩre ũrĩa marathiĩ mathiĩte rĩu kũruta kĩ igongona na Saulu oka rĩ Samueli amwĩrire we tondũ wa gĩko kĩu weka ũthamaki waku wathirĩra na Samueli akĩgarũrũka agĩthiĩ Samueli agarũrũka agĩthiĩ Saulu amũteng'erire akĩnyita gĩcora kĩa nguo yake ya Saulu ya Samueli akĩmĩnyita na hinya mũno ũndũ yekire atĩa yatarũkire akĩmwĩra ũguo nguo ĩyo yatarũka nĩguo ũthamaki waku weka atĩa na muthenya ucio Saulu ndaraire muoyo ningĩra kũria his excellency the deputy president ũria muthamaki witũ aturie na deputy president nĩ muthuri mũgima mũno muthamaki auga tũtikahũre siasa ndahũraga siasa no andũ arĩa mamumĩte thutha makanagia mwaki nginya onayo kaigua andũ acio nĩ meka atĩa korwo andũ acio marũmĩrĩra mũhiano wa deputy president nĩ tũtigei kwaria siasa mũtongoria arenda atĩa twariei ũhoro ũrĩa mũtongoria arenda twĩke atĩa twĩke koguo igũrũ rĩtirĩ rĩrauga nĩ ng'ania igũrũ rĩtirĩ rĩrauga nĩ ng'ania na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ no tũrahoyana no tũgũthiĩ na mbere na kĩ na kũhoya na andũ no mauge nĩwe na makũinĩre nyĩmbo no ngai akorwo atuĩte tĩ kĩ tondũ njaũ ĩrĩa tũkwaragia nayo yatuĩtwo ngai na ĩkainagĩrwo nyĩmbo cia ngai rĩ mũcoka rĩ amĩringithanirie thĩ gĩkua ngai cere agĩcoka akĩmĩtherũkia thubu akĩhe andũ acio makĩrũrĩrwo mũno nĩ thubu no othe mainaga nyĩmbo cia kĩ makĩinĩra nyamũ ĩyo tarĩ ngai niĩ no ndĩmũ request with all due respect nĩ tũthiĩ kaho kahora tondũ mũthamaki wa bũrũri araugire atĩrĩrĩ nĩ maregathiire tondũ auga nĩ arata aku na tondũ president augire mĩaka ikũmi yake na ikũmi ya deputy president ire mugaga atia ito dukire wi munafi uroje hi deputy president to isi wona gate ito mukire ndo deputy president ni erega gutwariria bururi akiuga atiriri ni gutiri mundu ina thire wao actually adu aria mena thire ni nie na deputy na president Kenyatta ni thwe twi na thire wao wani amuike wa e kire kendi tuthi na kiugo kiriku ati ithwe tuti na thire wake no omena thire ki witũ tondũ reke ngwĩre kiugo kĩrĩa president araugire atĩ gũtirĩ handũ mũrathiĩ mũtarĩ na andũ arĩkũ na andũ aya kiugo kĩu nĩ kĩa piũ tondũ marutĩra andũ aya wĩra nĩo makauga andũ aya nĩ ega nĩ meke atĩa nĩ maheo gĩtĩ tondũ mũrareheirwo gataitũ rĩ mũtigaikĩre deputy president rĩu rĩ kĩrĩa ararehire ti haki nĩ ũteithio tondũ ngai nĩ amũhete kĩ
gite rucio ni party ya wira uri ngai amuhete gwika atia empowering communities na dakwiro guo like the secretary general noira like the secretary general dakwira atiriri tondu ni twaritie nake na no tuguthi na mbere kwari ari commitment yao ni ati ni meko empower communities tamukulinu community ki tugigakinya na kuri ari yuta kulinu ni tugaikara thi turani atiriri ni hari undu mwega twikiirwo tuge nake ngai arauga ati nake ngai arauga atiriri Nairobi kindu ingikwira tv ni ngai angigatwira tiwe tutikoya yaki angikauga tiwe tutikoya ki no mwena taito mondo tutikoya yaki tondu taito yo ti haki ithwe ni marwa twandikire thirikari tukiandikira the office of the president bethi ai ni ndandikire marwa nange saina to the executive office of the president moka tukimera marwa ni wa mariko ni wa maya na riu ri riu ti haki tondu na ciana iria marihire thukuru na free free primary education ti haki mekete atia no gutira ko mundu ngigwitika tukirikia mundu ngigwitika ni vati kuriganira ni oro ugu tukirikia ngwenda kuga atiriri president araugire atiriri andu andenda kumatiga na health care njega ndenda kumatiga na free education njega ndenda kumatiga ndenda kumatiga mundu uragutiga ni arathie mudu ragutiga ni areka ate ni arathi angikoti kuyugithia angikoti kuyugithia uguo ri ndirona referendum tugika tondu president angikorwo ni arenda gwika kuruta wira na hingi ciraniro ciake siasa ici ararega ri no cikahuro hindi ya referendum uguo ndigutuhe ihinda riu na njuge makanitha maitu mothe tiga kulino ona ya GPC Catholic SDA tuthi na mbere kuhoera bururi roho yu andu kwiyuraga kuraga na andu kuraga ndwao tohere bururi andu ayareke ituma hore maruthania wira mengoro eno mengoro emwe tondu presidency ni institution the president the deputy president na andu aya maruthania wira nao na tohe bare eno agungumania itohere tondu corruption tungihota kumenyihia ndaiguo ni mutaramu wa mathabu tunginyihia corruption bururi witu by 40% bururi witu no tohote kuriha mathiri maitu mothe na tohote kwirugamia to a first world country within a record 5 years wow tukirekia ki gukia muisho kuri mwiroreri uria uraikarire arayona mutongoria wa bururi emurakaru na aroria ciuria nyingi muno ciati rekei twambe turute wira tigai kwamba gwicariria na aracoka rauga atiriri aya ri makamire na thara wakwa niĩ ni nyimwaheaga kura aya magicuhirira kagoti magikama na thara wakwa 2022 maenda gukama na thara nyingi wa deputy president nikio maramurumirira nikio turaigua uguo ukirikia ndira kuga atiriri na githungu mauga you cannot have it both ways do ngienda miena yeri koguo ri ndungihe mundu wira arute atinde akiuga ndekei ndute wira na tugage wira uyu ndurarutika then mwena ũrĩa ũngĩ rĩ rĩrĩa auga mũtige ciaca wĩra ũrutwo tũkambia kũnegena nĩ aheo nabaci arute wĩra 2022 rĩ mĩaka ĩtatũ na nuthu rĩ nĩ kũndũ kũnene mũno mbara nyingĩ ciambagio ona mĩeri tiga ona mwaka na ikarĩkio maũndũ marĩa Kenya mũthuri ũcio uga kĩndũ very important na nĩ true tiga ona 40% tũngĩnina corruption Kenya ona 20% in 5 years debt ishishito no turehe sureke wĩra ũyũ rutwo na ũngĩrona piki ya inegene rĩ nĩ twaranaga na maũndũ maya ma corruption rĩa marahũrwo mũno rĩ kũigua inegene nĩ rĩa ingĩha so nĩ tũkinye handũ wĩra ũrutwo nĩ tũkinye handũ andũ mateane nĩ tũkinye handũ mũtongoria arekwo atongorie wĩra wake nĩ gũtongoria tigo na kũruta wĩra ta gũtongoria and then arute wĩra wa gũtongoria na aya mahetwo wĩra rĩ marute devolution mũthuri ũyũ ekuga tene tũngaga majimbo atĩ nĩ kĩndũ kĩũru mũno na andũ nĩ maramix tondũ rĩu nĩ ũkuona nĩ cikĩhanana na ũkona weaknesses cia majimbo ciho devolution rĩ nĩ ĩrekwo either ĩrute wĩra kana tuge ndĩraruta wĩra ĩcenjio no gũti kwĩ mũthuri the other day bishop mwana wa standard 8 aratuĩka nĩ ekũ admit wa ICU gũkũ Nairobi gĩtĩkĩraga gĩtanda kĩraga arateng'eria mwana kũ central mount kenya mwana arakwĩrĩire kũu ũguo mũthuri ũyũ ekugaga nĩ hakinyĩte handũ atĩ
healthcare diraruta wera mashukuru kwena mathina wera ucio ni uruto na ndugurutwo ni andu angi ukuruto ni the leaders aria machaguretwo we wajikore uria your leader ni kiareka asante yes. Asante munyu itukirekie nero turekie thank you muno ni adigo kiria hu muno no juge atirire mundu itago githu andikate muri kuja Jubilee na Matuta arrogant ajuge atirire henya mwitago damnatio et bestias in the Roman the ancient Rome adu maikagirio miruthi makario ni miruthi adu aria maragathiriria deputy president mundu riu atindage kararania na president agikirio miruthi no magikoro makiugiriria muno ri arakarangu arakario kuria ni miruthi deputy president should seek a wise counsel amenye support yake ekumana na support ile gukorwa hete president ku deliver todo neo Jubilee na tige korora mwena uri ungi urari wa mungethaniro reka atia meda kuga ni mareda endorsement meda kuga ni mareka atia to muhaka utindio gicoki ucio ti muguo otuku tiga gutindio kihenia ti muguo ucio nuguo mutu reke andu a mwena uri amugu ara mekuga arengo na andu ari angi they have a right matire thirikari ni ona waigwa tutiacenjirie katiba the president is still the same president the deputy president is the same president appoint a cabinet do na appoint to do wa mwena uri ungi appointa gwe mudu na wina capacity ya ku deliver kuwa tige kurati ta okire gutunyo mahinya make na ikare mwena uyu wagirwo no gwikara na support president ya deliver na tige drama na dakana shokere kuigira karia president ya re president ikarite ni okage mbere ni urona ta cabinet naigwa ni acererwo ri dagoke na rutukirekie cabinet no makarisha vo tukuruta ku ite twe na muthuri wetagwo bishop ha kana pastor no giagia Toma katoheria ndu amwe ha matara perform ona ti ndu wa politics he na ndu matara perform no ne tuli ukatumari li horo wa haha meherio na CV si tu niona nene anete ni go ndi ne mwagari ne kopene go kedegera mu asandi tuli kiria ha tumara mudri ti John Kenodia to acho ke gado muno secretary expert ni ge muda dauri wa mohoro na maudu mara magithi na mbere na magisiasa mothuriti wakiri Sharuti Munyui ninge wakiri Ibrahim Macharia jegada ma tu kuna madiko kuria mwena wa Karati na mothuri tagwo Robert Kinyanjui Njoroge to arare fafa witu muno mothuri tagwo githiji kukuriko kuria mathairi wa hetuka Karati na tu hau mbere na to kumu thikahandu hetagwo Githima Village kuna mwana wa mathaithi ne hede mathiko maragithia na mbere pole sana nitwacoke gatho hwaini to korwo twi na jenga thiina tabara ito ya ukera na ningi twa kiugate ai korwo thirikari ire wendete muno matikuongerera budget hari gukuria ngirigaca marigane one kindu gitagwo industrialization tutie na maguta tutie na gold utie na indo ingi twi nacio nao governor beciria maneto cia agriculture matithie wira asante asante sana mugera mutanya mwega na ngaya murata ya malero father's day muthe muhande mundu mete giri na ile akorino anzako athuri mahande ke mete asante sana tokidiria hau totiko gera kana torutarute mutidie thayo ogerori magokumia na ke Jehovah Ngai amurathime